Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa arigitani kuma Kĩjabi gĩtabanĩtie mĩhang'o ya gũthũrima arĩa marĩ na mawathe kuma ciana cia ngenge nginyagia andũ a ũkũrũ wa mĩaka 19, kũrĩa rĩtana rĩikĩtio kũrĩ aciari kwĩmenyeria gũtwaraga ciana thibitarĩ-inĩ ona citarĩ ndwaru nĩguo cithũrimwo na gũtarwo ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Na tunashukuru pia madaktari maana ya kazi ambao wanayofanya, wengi wamekuwa assessed zaidi ya 70 na nadhani wale wamesalia bado wanaendelea. Na njĩra ĩno, aciari nĩ mamenyithĩtio atĩ noguo ciana iria cirĩ na mawathe cingĩhota kwandĩkithio nĩguo cikagunĩka na ũteithio wa thirikari na ciama citarĩ cia gĩthirikari. Wakati walemavu wanaposhughulikiwa, wanaweza kusoma, wanaweza kujifanyia kazi yao wenyewe na wanaweza kuhusika katika ujenzi wa kaunti. From statistics, there is more than 10,000 children in the county that need services as we are offering. And the goal is that as we continue to create awareness about the services, we will see more children coming. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ matungatwo na njĩra ĩgwete, gũkũ aciari makĩũrio kũnyita itemi rĩao rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩ na mawathe ũraga ũtungata wa ũrigitani. Tũkũhoya aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe, wa mbere maciende na ma build confidence ya ciana icio, methe opportunities iria ciana icio cingĩteithĩkĩra, na opportunities icio nĩ ta ĩno twĩnayo ũmũthĩ, nĩgetha ciana icio cituĩke cia gũteithĩka. Atongoria a ciama cia arĩa marĩ na mawathe Nyandarua maugĩte ũnyitanĩri wa anyiti itemi matiganĩte nĩ wa bata harĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa andũ arĩa marĩ na mawathe, kuona ihoto ciao nĩ ngitĩre kĩwatho nĩguo gwĩthema na ciĩko cia ũnyamaria wa andũ ta acio. As we are all aware about the 2025 Persons with Disability Act, which clearly states that counties has a responsibility on persons with disability. Wa mbere, tugacokeria ngatho our county government nĩ ũndũ wa support ĩrĩa matũhete na kũ make sure that mwana wa Nyandarua nĩ athondekwo na agĩra nĩgetha in future agatuĩka mũndũ wa gwĩtegemea we mwenyewe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.